nĩ kĩeha kĩnene mũno na igũtha inene mũno kũrĩ the entire music industry. Aini nĩ matigwo nĩ ũmwe wao, mũini ũrarĩ ngumo mũno, mũini ũrendetwo mũno all across the country, nĩarĩkĩtie kũhurũka, na twanakorwo tũkĩmuona mena Ann Lawrence amũhostete. Nĩ mũini ũrarĩ ngumo mũno, ũrarĩ na igweta mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ona nginya tũkamuona na Shirwa, GP, Ben Githae, Sir James makĩrutithania wĩra hamwe, but he has sadly passed away. Na mũini ũyũ etagwo Ilagosa, famous for the song Sala, Zangu, nĩ rwĩmbo rwĩ ngumo mũno, na aini, family, ona nginya mafans a Ilagosa nĩ matigwo na kĩeha kĩnene mũno thutha wa ndeto cia gĩkuũ gĩake. Nĩarakoretwo mũrwaru na nĩararĩ thibitarĩ akĩamũkĩra ũrigiti, na kũringana na arĩa marakĩmuonete in these last days nĩ marakiuga they had high hopes atĩ nĩegũkorwo akĩhona na maũndũ makĩagĩre, but he has sadly rested. Na Frank the DJ nĩakorwo onake agĩturwo mũno nĩ gĩkuũ gĩkĩ, akiuga what is happening, rest easy Ilagosa. Onake Ann Lawrence akiuga I didn't know this was our last photo, my heart is broken. This day you surprised my daughter Blessing on her birthday in school. God give us peace, go well my friend Ilagosa wa Ilagosa Music. Na ongerera ĩngĩ akiuga my heart is broken, rest in glory servant of God Ilagosa wa Ilagosa Music. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno, mafans onao nĩmeyumĩrie na njĩra nene kũmũcakaya makiuga rũciũ rũtiũĩkaine, no one knows tomorrow, na magakĩmũcakaya na njĩra nene mũno makiuga he was a great minister, he was also a great artist, na nĩ igũtha na a huge loss to the entire nation. Rest in eternal peace Ilagosa Samuel. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.